Very good. Nä thiete wega nä thengio må no mwä wa Kameme TV rå-cinä rå rå thiete na mbere na kwä rorera må thägi wa rå rä rä tabarä ra nä yarä kä ratha twä haha twä na mbä wa nyarari ciothe cia rå rä rä må ndå å gwä two Zaki Kenothia twä na mwecimu wa kå rä a Bahati Kimani wa Ngånjiri na kaä wa ndora å mbä wa atumia a rå rä rä akoragwo Zaki Kenothia na twä na nyarari ya rå rä rä Madam Chane rå-cinä rå rå nä o tå rarä ria nao he kaå ndå tå tanagwä ta na ke ngathäti-inä tå tanaingä rä ra å horo wä giä siasa na å teti wa Mount Kenya region må thuri å gwä two John Gakuo må thenya wa ira nä arahurå kire na å kå nyita ngathäti ya People Daily karatathi ka namba cigana nä karatathi gucio nä karatathi ka namba 8 na ngathäti ya The Standard ona nä karatathi ka namba 8 karatathi ka namba 4 thä-inä wa ngathäti ya People Daily resurrected a city died a convict nayo ngathäti ya The Standard ikauga man who changed Nairobi dies in prison he undu danoti haha na ndirenda tuwe comment imwe tu nigetha tuthie na mbere na ndereti yegie uteti thini wa Mount Kenya region wakiri wa mundu ugwitwo Gakuo ri augite atiriri agietha bail ya Gakuo akauga owing to this case the appellant has been suffering intermittently from high blood pressure chest problems and has been in and out of hospital. His incarceration in the exceptional circumstances of a conviction that is clearly barred in law will without doubt occasion him irreparable harm. Na kiria kirahanikire muthuri ugwitwo Gakuo ni irreparable harm tondu riu ni agethi uguo mwiri wake ndungiripio wenda kuga rest in peace bwana Gakuo na ni horo wena kieha na ni ona ndirare njue ku personally but ikuya kedra munire personally ta mundu ndirare njue to njue muheshimiwa wakwa haha Kimani wa Ngũnjiri na gitumine tondu siro wa Gakuo aige tukirumirira ani nyenda kuga nitani ngatheti ndicihete giteo muno ndi muthomi ngatheti ngura ngatheti ciothe muthenya na njuge andu aria metanitio na siro yo wa Gakuo mara walk free na nä tå moä tondå cio tå rå magä rä no Gakuo na mathä na marä make mothe ena mo ma thibitarä na wakiri wake augä te maheo mbä rå metereire appeal akara kå iguä rwo å rarä å ndå wa kä ha må no na nä nguga onokorwo no mabusu na må ndå atuä kaga mabusu 100% arona haki ciake ta cia må ndå nä ngwenda kuga at least kaundo kamwe tu kega mundu aneka ona ko gatuika considered tura consider marife atondo na kana atigete ga kurera ona ke mundu kaundo kamwe tu aneka na Nairobi tire atuika Nairobi kuma Gakuehera mheshimiwa ya uraigera kuga no comment uguo hihi Shania agweta andu ciro cio ri nitukoretwo twikuona tugakorwo tukirumirira no ndo wake hani atiriri andu ara mari taru mbeca cia ministry ri itingiuma PS atasainite itingiuma minister atasainite mbeca cia muthemba tucio second andu aria mendirie riera ri no makane gwekirwo search no makane kwari na title ciro cio ri wagire kwambiria na okwanja tandu agikoga Gakuo makorereire mugundo kendio na wena title na wena search na wena maundu macio mothe ri hari ni ri itekumutetera ri you can't carry that a lot of weight hariwe na nikio twauga Kenya thini wa twina guori investor ayo kakindu kia mbere ri aroka ageka search mugunda kende kugura akaheo search approval akaheo title akero ni njega akari haindo cio thia ciagirire then igacoka gutuika ni njuru koguo ka stage iria aria ikinya hau ri ikumukorera ri hari ni judgment yako ri is not that way no jugi atiriri cira waga kuona kuimwo board na gituikaga ati ni murwaru no ri hana ri cira wa mbeca icio ciorire ri na cira wa mundu roraga mundu mandari akora mutumia na akoraga mwanari na akaheo bodi ni undu ena mbeca cia kuigana na agacoka obici ena mundu makuigana ki koguo ri is unfortunate na njikira birambi ciakwa on behalf yakwa binafsi na andu akwa Bahati constituency na andu akameme atukorwo tukinyitania na maundu maria twaragia haha muthenya wa muthi ni undu wike hahe Gakuo ni acenjirie town he worked 24 hours ucenjie ki na ni twarekereirie oroco ikinya wekirete wakinyire koguo ri it was not fair undu urakwira ati horo wa justice system ya Kenya Zak ni broken ni tuge justice process ya bururi ni broken
na nä tå rageria gå kaya ä cokererie harä a ĩgiĩ gå korwo ĩrĩ. Ũndũ wa mbere ingĩamba kuga kũngĩkinya nĩ ma Gakuo nĩ arĩ involved na maũndũ megiĩ kũhũthĩra kũũru kwa mbeca cia mũingĩ, kũigĩrĩra mbeca kaburi-inĩ gatarĩ ho, ingĩenda kuga ũndũ ũmwe ndũmũ, he has met his justice kũngĩkinya arĩ ho. However, ta Mheshimiwa ikiugo iga ndarĩ nyiki minister hĩndĩ ĩtagwo Mudavadi tagwo the cemetery scandal marĩire nginya tũburi nĩguo kwarĩ na PS wetagwo at that time PS wake ndingĩrikana wega no nĩ na PS wa kwarĩ na mayor Nairobi wetagwo Alandwa ũrĩa warĩ hau he ũngĩ warĩ hau mbere yake warĩ wa ODM wa ODM mũndũ ho thitara wagũrĩte bathi nyingĩ gĩcoka igĩthira ciothe andũ acio marĩ gũkũ na andũ acio maũndũ mau mothe marĩ agwete nao Philip Kisia I think acha Kisia nĩ mũgĩthi okay nĩ tũririkana wega athuragwo baba ndogo andũ ayo othe moyaga mbeca cia mũingĩ magacitwara maũndũ-inĩ ma mĩago yao. Warĩ kiugo kĩrainirwo nĩ Mũigai wa Njoroge atĩ ikuũ ciao cimetereire India. Niĩ ingĩenda kwĩra andũ arĩa maraiyaga mbeca ũũ ĩtarĩ macira matiracokerera ũmũthĩ ma NYS scandal ciro ciracokerera ũmũthĩ. Mũndũ wothe wanakagarũra mbeca cia mũingĩ irahũthĩka nĩ andũ anini kũmahe mawĩra, irahũthĩka nĩ akarĩa ndawa andũ arwaru magĩage thĩna thibitarĩ. Niĩ ngwĩra andũ ũmwe Gakuo na famĩlĩ yake nĩ ndamatũmĩra rambirambi no ndoiga ũũ, mũndũ wothe ũrĩaga mbeca ciene bũrũri ũkahara tũgatigwo na mathirĩ tũkaga gĩa kũrĩa njĩra citũ igathũka mbeca cia maĩ na barabara ikarĩo na niĩ ngũmwĩra ũũ mũtigatorie gĩkuo. Na tũronwaria cia NYS rĩ ũnyite thĩinĩ wa ngathĩti ici nĩ ũkuona cira ũcio no ũrathiĩ na mbere by the way Zach na in fact igoti nĩ rĩrathanire atĩ akaunti ciothe iria ikuruhanĩtio na ũrĩa warĩ PS thĩinĩ wa ministry ĩyo ũgwĩtwo Lilian Mbogo Molo ciothe nĩ irafrizirwo. Ngathĩti ya The Standard nĩ ĩkwĩrĩte akaunti iria ciothe ikuruhanĩtio na mũndũ ũgwĩtwo Lilian Mbogo Molo. No kwĩ family ya mũthuri Philip Kisia tumendere thayũ wa Ngai na Ngai witũ amagirie maithori nake mũndũ gwĩtwo Kisia aromama ati Kisia John Gakuo oi Ngai kĩoragire mũndũ ũngĩ John Gakuo pole sana John kwĩ family ya mũthuri John Gakuo tumwendere Ngai irathimo cia Ngai na mũhe thayũ mũno nake John Gakuo aromama kwega kuraga. Twarĩrĩrie ciĩgiĩ ũteti wa Mount Kenya kumana na mateta ma atongoria a gĩcigo kĩa Mount Kenya megiĩ gũtigwo na thutha kĩũthii wa nambere. Mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ naguo ũrĩ na mawoni ngũrani ũkiuga atĩ atongoria aya nĩo magondereire wĩra-inĩ wao harĩ kwarĩrĩria mathĩna marĩa magomeire gĩcigo gĩkĩ. Kũringana na mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo makĩmathĩnia mangĩetherwo kĩhonia tene angĩkorwo atongoria aya nĩ makoretwo makĩmatetera. Nũngari wa Kamau ena ndeto yo makiria tucoke tũmĩarĩrĩrie. We have therefore called upon the Commission of Revenue Allocation CRA, Parliament and other relevant agencies to ensure that the region gets its fair share of resources when it comes to development and implementation of the second generation formula. Nĩ mateta mararekereirio nĩ atongoria gĩcigo kĩa Mount Kenya mũthenya wa ira makiuga kwa ihinda iraya gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩriganĩire guoka nĩ maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere ona thengia itemi inene rĩrĩa makoretwo makĩnyita guoka nĩ maũndũ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. Ũndũ ũyũ ũkĩonekana gũthiĩ mũgarũ na rĩciria rĩa mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ aingĩ ao makiuga atongoria nĩo matakoretwo makĩruta wĩra ũrĩa mathurĩirwo na oho mũgambo wao ndũkoretwo ũkĩiguĩka guoka nĩ maũndũ marĩa maramahutia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Kau kwĩna kĩndũ kĩretwo Northern Tunnel na mĩgũnda itũ nĩ ĩingĩrirwo na kahũa gakĩrengangwo macani magĩthũkangio na ndirĩ ndĩraigua mũteti ona ũmwe akĩaria ũhoro wa compensation ya ithuĩ twaikirie kura. Mathĩna ma arĩmi a kahũa na macani gĩthagathago kĩa maĩ kaunti-inĩ ngũrani mateta ma gũthũka gwa barabara o ũndũ ũmwe na wagi wa rĩera rĩega rĩa kuonjorithĩria nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mũingĩ ũyũ wa Mount Kenya ugĩte mangĩetherwo kĩhonia tene angĩkorwo mũgambo wa atongoria aya nĩ ũkoretwo ũkĩiguĩka. Makiuga atongoria arĩa mathurire nĩ magirwo methuthurie mbere ya mambĩte kuoroterera njĩra atongoria arĩa manakorwo wathani-inĩ kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ. O enyewe nĩo matarateithia nĩ tondũ twamathurire mahana ta arũgamĩrĩri aitũ na kuma hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maya marahanĩkire gũkũ gũtirĩ mũtongoria no ũmwe ũroneka gũka kũrĩra na andũ aya
uguo ithuĩ ũteithio wa tũtiramona. No atongoria aria twaranĩirie nao kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ matongoretio nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩmeteteire makiuga mambĩte kũhe kanya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũrũmbũyania na icigo iria ingĩ gũkũ magĩtĩtĩrithia matikũgũagũa nginyagia maũndũ marĩa makoretwo makĩendekithia maiguo. Hau mbere tũtingĩatindĩkire maũndũ mũno tondũ twakĩendaga mũgathe Uhuru wa Kenyatta aheo tamu ya kerĩ. No rĩu ũrĩa kwĩragwo ũngĩona wewe maitũ nĩguo kaciana nyingĩ ciacera gwaku twana twaku tutikararĩ ũguo nahetwo gwacio gũcinaga kamwe nĩ umbĩkaga na mũhu na turu tũrehokaga karĩa kaumbĩkĩtwo na mũhu karega itu ka Mount Kenya region. Tutigakorwo hindi ĩngĩ tugakinya ningĩ twĩre andũ ningĩ no kumĩra no gũthiĩ gũikia kura no marora in terms of maendeleo marĩa makinyĩte kwao gakora gũtirĩ. No kũringana na mũtaramu wa maũndũ ma kĩũteti Simon Mwaniki atongoria aya nĩ acerere harĩ maũndũ marĩa marendekithia kuona nĩ maũndũ mangĩarĩrĩirio hau gabere na mũingĩ ũkorwo ũgunĩkĩte. Akiuga aingĩ atongoria aya marageria kwĩyarĩra na kwĩmathĩra ngumo ya kĩũteti kũgerera maũndũ maya. Uhoro wa ku blame mutongoria wa bururi ati ni atiganeirie central ni ndirona uhoro ucio wi genuine. O mundu ni akue mutharaba wake, MPs makue mutharaba wao, MC na akue mutharaba wao na mamenye Wanjiku riwe maitho muno twetereire muno nigetha tukoria mundu kuma inde wacagurirwo ni wira uriku rutete na angikorwo atongoria central matinginyitanira kana matitura manyitanire miaka yo yothe ri niki kiratuma manjie kunyitana thaa ici. Maya magithiaga na mbere wa bata nĩ mũikari wa gĩcigo gĩkĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri akorwo agĩkinyĩrio maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere na oho atongoria arĩa athurire makorwo makĩmũhingĩria ciĩranĩro iria meranĩire makĩyethera iturwa. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Nũngari wa Kamau. Mũcemanio nĩ wagĩtabanirio na maumĩrĩra nĩ twakĩmaiguire andũ makiuga atongoria acio magĩũka makiuga na tũkĩona nginya headline mũtongoria wa bũrũri nĩ arorete mĩena ĩngĩ na njĩra nene mũno na nĩ ihinda rĩkinyĩte rĩa Mount Kenya ona wekorwo ĩkĩigua na Mount Kenya ĩkorwo ĩkĩigua effect ya gũkorwo hena presidency thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Thĩna nĩ atongoria aitũĩ kana thĩna nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta eta president gũkorwo atekũrora na mũciĩ kũrĩa aumĩte. Thĩna wĩha wewe ta mwĩroreri ũrĩgwĩciria atĩa? Namba nĩ kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 2-1-2-4-5 kana 6 kana 7 kana kĩbũgũ mũgwanja 3-5 7-8-8 7-6 mũtongoria wa bũrũri nĩ ariganĩirwo nĩ Mount Kenya kana nĩ atongoria aitũ magũtarĩte na matirenda gũthiĩ gũikia mateta maitũ ũrĩa mahana. Tuhũrĩre thimũ kana ũthiĩ harĩa ũguo Facebook wandĩke message yaku wandĩke comment yaku Kameme TV Kenya kana Twitter Kameme TV Kenya kana ndũng'ũ mbũrũ o like page ĩyo ũcoke nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria rũcinĩ rũrũ na ndereti na twarĩkia haha no tũgũthiĩ na mbere nayo harĩa ũguo social media. Nĩ atongoria magondereire Chania kana nĩ Uhuru ũriganĩirwo nĩ kũrora mũciĩ? Gwenda kwaria ta mũteti na ta Wanjiku at the same time. Ta mũteti gware ta mũndũ ũtarĩ mbunge na ta Wanjiku gware ta mũndũ na haki ciake ta Wanjiku mũndũ waikirie kura. Na nĩ gwenda kuga ũndũ ũmwe very clear atĩ Uhuru athurirwo Kenya ng'ima. Ndathurirwo Mount Kenya na ndathurirwo Central na ndathurirwo Kiambu kũrĩa aumĩte peke yake. No he mũmbunge kana MCA kana governor niĩ ndathurire Thika, MCA ndathurire hospital ward ya Thika na governor ndathurire Kiambu na president wathurire tũithuothe. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ũguo nĩ kuga atĩ ngĩtũma mũmbunge ndamũtũmire as an individual member of parliament na rĩtwa rĩake na kura yakwa athiĩ bunge. Wanyita? Na kwoguo mũmbunge nĩ arute wĩra wake ta mũmbunge tondũ Uhuru ndakuĩte constituency ya mũndũ o ũrĩkũ thĩinĩ wa kĩande gĩake akamwehereria constituency yake. Kimani Wangũnjirie haha na bahati yake nĩ ithanie bahati na legislation powers iria ahetwo nĩ kura cia andũ a bahati arutire andũ a bahati wĩra. No ndangĩthi kwĩra andũ a bahati atĩ ehe Uhuru ndatwĩkĩtio nĩkĩo nitareka ta mũmbunge. Na ndiramũgana tondũ haha ũnjemenge nake makorido maingĩ mũno itũ yakorwo agĩthi gwĩka atĩa na ngoro ngĩmenya athi kũgĩrĩra andũ a bahati. Rĩu ambunge angĩ maregwetia Uhuru nete mekĩte na power ciao cia bunge. Tondũ bunge National Assembly is a legislative powerhouse.
niki mekete ne biru ile ko boroma twalite cia kahua cia macani cia maundu ma barabara cia mauti Kenya sikaga kuhinga kwa kama kahitukia sigathi metha-ini ya president akagucaina ne matige kwigwatia ati maramuheaga kahinda ga kuruta o mwaka mugima mekete atia marahe president kahinda ga kuruta wira uriku wao mekete atia makirwira besa mohoro wa macani makirwira horo wa mbembe na sukari ciana guku ri kahua na macani pairethiramu mucere maruwireire ki Mheshimiwa no gondereire wira-ini wake ne Uhuru kana ni inyue? Well, Horacio de Mudure de Mubungeli, there is a lot of complication on that issue. One, Hebrim Yakubrim president. Second, Hebrim Yakubrim MPs, Mubunge. Kuti Murutari na kati yake. Yamori masio mode. Na gitumia kugo ne kugate riri. Nonye de mwanake o. I understand yet riri. He's my younger brother. Besi hana kwa nidiri kariri. Let's not underrate we are going with the statement here. Good behavior that we achieve go no. O gitara constituency yako becha cia Uthii, becha cia bara, becha cia women cia tumia, becha cia maundu maria kuna shukuru na gwakana kiri. Constituency is carrying about 500 million. 500 million. Per year. It's a lot of money. Ni becha nyingi. It's a lot of money. But tutigota guciona na njira nyingi utari thini wayo umenye uria mbeca jikoro wiki operate, but there is a lot of money, and next time I'll come with the breakdown. Yeah, be here na go every 290 constituency cia emergency cia bara cia do cia Uthii cia ki cia CDF cia wakashukuru nguriko ucio ni ruteto munene muno he wanjiko ugacokio he thirikari mbeca marekate we no ari kana tene gwaka kirathi macibo manyitaga nginya nguku no mwaka uka na nguka na poli waka. Today it is not there. Today is very good. Oganathi kali no maundu marere kali NHIF mundu ari go ciringi ngirinya ukayo kandi ya thibitari. There is a lot of many things good which are there, but kuchio the kota kucinyitithaniria cikiro hamweri. I think that's why we should go. Juko horo wa abuga match mari na ivashari one nyabe jiri andu clearly ni ndirari kuo yareja gitumi ni ndirareja thabari cia kwa moyo korwo wari guku ni ungiathire mucemanio ucio. Well, nitutige gwa kana ingiathire tandu kindu kaka bengerie kumenya ri. I want to know the source of the meeting, the organizers of the meeting. Besa mararutite ku. You see, maundu mau tandu wariri. You see, me na nikuretwo ngiuga muno hanga uga atiriri. Kiria ndigaritie miaka-ini ya ndina yakwa ri ni kwari uhoro wa ma na kwibanga uhoro wa guthi matu-ini na ndire maheni ngihenania because maundu maingi muno no njitikire no nie ndikimani wa ngujiri kuona group ĩrĩa ĩ harĩa mbere ĩratongoria ũhoro ũcio. I cannot be part and parcel of that group. I cannot go because of that group because nĩ andũ a gũkinyia andũ handu macoka mathi mendia andũ. I know. Are you getting it? Aingi ao abunge hau rĩ very genuine. Many of them. Aingi ao no arĩa maratongoria ti genuine. Aingi ao nĩ very genuine. Kwaja ya gũka na kĩ no ahe brokers makoragwo ũmũthĩ arario rucio aracoka kathi mwena uriku ũrĩa ũngĩ umenye wega na no nyende u support na my brother atondi lake media mu support kwa horo ama maundu mama mararia ri ndurajaragia denyiki weika denyiki jaragia ngauga marari ku mubunge ni mutige kuona Uhuru tari president wa Mugikuyu. I know Uhuru ari witu na ne witu na umete gwitu no hoko wa president achaguritwo ni bururi koguo ari ara Kenya ngima when our constituency or asane kuite or constituency yaku, but also there is also failure for the president because and I've been saying this na ni jaragi ode joy ongo ni kabane komona bariyo ne komona kaji ne komona aga ne komona no muge ko ginya ndari omuthe uri he has never agreed to meet with Kikuyu. Nikurega aregaga kana ni mahinda matari makinya makuso aga makena mahinda ni gukirieto gwakirita. You see oro wa mucemanio uyu ri ndungiriho kone acemanagia no magekate makaria. Are you getting it? Makaria na kangwire utongoria na gwakwa bahati igera kugea na time ya kwaria na andu akwa the crisis will be there openly that we get mbeca marenda angemarenda advice ya kwiro ABCD koguo ri he failure in both side. No president ni agiriria gwitikira na njuragia kaingi why does he not agree gucemania na Gikuyu MPs kana delegation cia Gikuyu cia thuri
kwaria nao na kuu nä kuo må thingi wa kä why what is the problem atä ndatoire meri ya mä hango atä thä-inä wa meri ä yo kwarä maheni thä-inä wa meri ä yo kwaihå rä te å maraya thä-inä wa meri ä yo kwaihå rä te ngitä kano thä-inä wa meri ä yo kwaihå rä te mbara na thä-inä wa meri ä yo kwaihå rä te ĩtagwo betrayal nä kuga ngunyanä ro ĩtagwo atä gå thigani reke ngwĩre na gĩthũngũ nĩ ũndũ wa hihi mũmbunge ũrĩa ngenda gũkorwo no ani quote athiĩ akanjuke. The meeting in Naivasha was nothing but a market of a bunch of hypocrites. Mũcemanio ũcio ũrekĩkire ire Naivasha iyo kĩrarĩ gĩathĩ kĩa hinga na nguga guo andũ nĩ arĩa matĩrore nĩ marigwo nĩ kĩrĩ ũndũ wa mbere mũcemanio ũcio rĩ no ũretĩte mutikane ati andu uguo ati marathie maracemania nĩ Ngai ati raumire na igũrũ aramoya aramahe mathagu maromboka Naivasha no uretĩte andu Naivasha uria tumoya andu aitũ rĩ agũkũ especially Mount Kenya rĩ matingĩoya ngari mekire maguta na mbeca ciao mathie makarute wĩra wa mũingĩ hatarĩ kĩndũ marora mathie makerĩhĩre mũkawa wa 15,000 ũtukũ ũmwe na irio cia 4,000 o thani no uramahete mbeca cia guthie gwika uguo no urarihite rumu cia na namba igiri kwiragwo na githungu he who pays the piper calls the tune mundu uria urihaga muhuhi wa coro niwe ugaga uria kuhuhwo niwe rwimbo rero kuinu na coro riku riu ri makinya kuria ri he undu marekire ngukenda kuga magithie kuma na thia gwika atia tondu undu njui ni ati uguo maratwirire na kamera uguo muheci mwiga andu angi mararia hau na angi maratongoragia ndanginyitanira nao na ndiramunyita mbaru na njira nene ni ati marathiete gwika tondu tiguo marekire ni ati marathia kuga tondu maragarurire miario magithie uguo reiga no igutuma mundu agutwarire marua akinya gatagatiri acine maku noe ma mundu ungi atware marathiete kwaririria ki kurigana marathiete kwaririria ki that's the whole point na kiiko marathiete kwaririria ri kiroimite hari murihi wa uhoro ucio one I am very disappointed nĩ ũndũ wao gũkinya kuga atĩ mũthamaki wa bũrũri nĩ amarekereirie nĩtugo maroigire we are neglected we are underdeveloped 60% nonsense a lot of nonsense kĩũria nĩ kĩmwe tũtũratukayaga nawe haha tukoiga thabarĩ ici cia mũnini wa mũthamaki cia gũthiĩ central citirĩ na tangible development magatwĩra atĩrĩrĩ ithuĩ tuthiaga kũrĩ Ruto okay atuhe maendere tondu uguo iga ri ati muthamaki wa bururi witu ri ndatwitaga ndatuthikagiriria ndatwaragiria niguo makayaga tugakiuga atiriri mutithiaga ndamwitaga muthinyi wa ndubia sawa murenda atia turenda guthii kwina namba igiri wake tugathie ku atuhe maendereo magituraga aturaga ingiraga Central Kenya umuthi rucio gutire mweri uthiraga atera ingira matura mothe magi kuri bururi witu kae gwika atia kamwamukana kĩndũ kĩũria gĩakwa kai mwamukana aturaga okaga atena rehe maendeleo maendeleo mamugaga nĩ ararehe ri na atĩ nĩ mũnene wa mũtũmari ithe matitiraga ũguo na ngakira niĩ mauga nĩ mũnene wa mũtũmari kai ithe mũtiugaga nĩ mũtũme thirikari nĩ ĩmwe yes kai ningĩ atanarehe kuma Meru Murang'a Nyeri Naikuru Nyandarua Kirinyaga Embu gikuyu giothe handu Kiambu sade makamere haya nitukwariria cia thabari cia mundu gwitwo Ruto tondu ne twagikinya hau kuri uguo Mount Kenya region no twambe tuwe thimu ihinda riri kifungo mugwanja inya kifungo namba ino ihaha uguo screen yaku tuhurire thimu twaranirie rucini ruru tumenye uria we ureciria kijana msafi ndimo kubana ta rucini gutire na uru na hanini kijana msafi ni ndi mwega no anga we kia mutugo ni kwega ni kwega na Ngai na tutethetie mbure kanyara riu ira no rarutika aya ngetheria atongoria acu ni andu abata muno nitwageithika na ule wambirie na saki ucokere njamba ya wira mwesimiwa na ucokere Madam Sania ni maratheria maundu ma bata muno na maundu ma guteria muingi thank you ngwenda gutekugwa ati mundu witwa ndungu ni unguga ngoburemu huru ndi guburemu ambunge maitu tondu ubororo wa matari mumbunge wa guku aturaga nganganaga arayere ndione akaria TV ni akathondeka migomo na mbare no yothe agicugu kana ya Kirinyaga yambiririrwe ni Uhuru tondu Uhuru no kiria kirira andu akirinyaga barabara na koronda mereire ri andu aya mangiri kungangana obure manganganaga mbere kogure
Uhuru abolithirie mangava na nake bolithie ma MP na ma MCA tondu barabara ero tare tungiuge njagwe kirorami ndungu bororo wa makirinyaga de binya muno mutongorio no mugucoka ni undu bororo wa andu ni merirwo na retie iguru muno leni ungicokorori atiriri Uhuru mwena ora na yari muno araturaga thiega mwena ora wa kianda ndungu na narateithia andu ma mwena ucu muno kure guothe athi arauga barabara eno ikwe kure guothe athi arauga barabara eno ikwe ene Kakirinyaga kana Gicũĩ Central kwathire atia ataugaga gu ngai arathime Kameme ndungu thank you muno kijana msafi na muthie na mbere na guikara na thayo na murathimwo muno asante sana haya tuwe thimu ingi Kameme TV hello Kameme horo waku mwega muno ngetwo mwaniki wa Kibarai mwaniki we mwega rucini ruru muno rucini horo wa Kameme mugatukenia muno na tongoria cio ni thank you muno we mwena uriku mwaniki ndi mwena wa Tetu mwena wa Muthinga gacokia gatho ni undu wa nderetio njega muno murariria ni undu wa gicigo gikiria Mount Kenya nie ngenda kunyita mutongoria gwitwo Victor hau mundu gwitwo Victor ngamwira atiriri uhoro uyu wa ukorwo takuria marathie kuria na ibachari niki maronire mangikorwo magithie kwaririria undu ucio ithe tuo mangiroka matura-ini makaririria kuo Gacoka ngauga gutingihotekeka gutwike ati mutongoria munini wa mutongoria wa bururi ni akoragwo agitumwo agoka uguokaga guku Central gucokere matiro no gwati ni gwareka tondu riria wonete munini wa mutongoria na akauga ni gutumwa tumaguna ni ukandikanda ya moko ya mutongoria wa bururi ri ni kuona maendeleo maria oka kurehe akoragwo atumitwo ni mutongoria wa bururi uguo ndirenda kuga atiriri mubunge athurirwo ari wiki igo yake tani meyuria atiriri okorwo ni gukuteto gwitu ri ni andu atete mcokaniriirie atako turacokaniriirie andu na ibaca turaririirie ki uhoro wa Tetu niguo tumenye uria tungiteithia Tetu na tungita mutongoria wa bururi Tetu oke atuteithia atia no riu uhoro wa kwambiria gutungana tondu ni maraiyire mbembe ni irerirwo ireho ni undu wa nakuria rugongo ni undu wacio marecanura makaruta wira magecanura makona mutongoria wa bururi na icigo ciao ri ona oni moke guku Tetu mariririo horo wa kahua na micere na ni tuguteithika koguo ngwenda kuga atiriri mundu ni ambe arute wira hake ethe mutongoria wa bururi atukore itura ritu hapo sasa thank you sir thank you muno mwaniki geithie muno andu atetu thank you haya tuwe thimu ingi good morning gura bwana dongo good morning sir ocio dongo wa Nyambura hatheka aya ni ndungu wa Nyambura ti gura ni thank you muno ndungu wa Nyambura ni ndu wa gutuhurira thimu rucini rwaku ruhana atia rucini rwakwatire gai niki rucini rwakwatire na nayo wa ngai twacokia ngatho ndukengetherie saki hau ndageithika mona itu na madam Tani na mubunge uria wa kuria Bahati Kimani wa Gothi thank you my brother ni na ni sagra directly atene je abuge kone na kiri na komete asione mareketio muingĩ biũ tondũ acio nĩo twathuurire meta maitho maitũ kũu gwĩ president mathiĩ makamũtwarĩra ũhoro ũrĩa gũkũmacina kũrathiĩ na rĩu ihinda rĩrĩ marathiĩ kwarĩrĩria rĩ matiratũteithia mangĩrathiĩte na hau kabere turona na gukuruguru andu acio mathiaga makanyitanira na gukakania na mugambo mona gukaiguika riu njugia yaitu ni makinyitie makinya makomenya ati twathukuria wi guku Central nio maitho maitu haya thank you muno garana ukuga ati Uhuru no okomete tondu Uhuru ndari hindi agioka gicagia gwakwa amenye bara ya gwakwa uria koragwo sana no mubunge ode ni ndathurire wa Kigumo ucio niwe ui gicigo kiu gia Kigumo uria kihana niguo na no wagirwo gukorwo akimenya uria guthie gutwarira riboti ya Uhuru nigetha Uhuru ahote kundeithia haya thank you muno garana ni ndu wa thimu yaku na urehe mubunge ucio wa Kigumo muthenya umwe hau ni tukumwetha ni thank you tuwe thimu ingi Kameme TV hello korotira ndugu gutire na urwo na hanini tho ya ngoma be abo chibura na ngoma no jamba ya bakerete bakirita oguo tho ya ngoma
Ngeitheria mundu gwetwo matabuchani na mundu gwetwo Kimani wa Ngojiri. Itheka. Ona zaki mugeithia muno muno. Na riu ASB haya itu abai thite wicemania kundu kuria gugwitwo na Naivasha ri. Banyitete kindu kimwe na guoko guku. Na ndibaretia kiria kingira guoko guku. Uguo ni kuonania hari andu makoragwo hari andu marahitha ngoro icio ciao na meciria-inĩ mao. Batarenda gutumbũrĩra wega ũrĩa marenda. Tivyo marathiĩ gũtetera Kĩwanjikũ nĩo marathiĩ gwĩtetera. He kaũndũ maretetera. No matiratwĩra nĩ magĩrĩirwo nĩ matumbũre. Nĩ maretete Wanjikũ ũcio marathiĩte gũtetera. Narĩ magĩte mũndũ ũmwe tũkiuga nĩ Wanjikũ ũrarĩ kuo nĩwe ũrakĩaragĩria president. Nĩ matiga tũhĩngĩte mũndũ wĩtwo Ndũngũ. Thengiũ mũno ngoma ya thũ ya ngoma. Asante sana. Thina mbere na gutuhurira thimu kifungo mugwanja nya kifungo kifungo 2 kanitha tukana mugwanja kana kifungo mugwanja 3 mugwanja 8 mugwanja 6 ndenda tuwerere hari ya point area zake aruta Madam Chania ati nagoda kuria mheshimiwa Kimani wa Ngojiri tondu ni mujumbe na ni muthure ni andu hindi ciothe ri gutuikaga Ruto aroka Mount Kenya kurehe maendeleo na akauga ni KYM ya munene na akauga atumitwo ni munene niki kiratuma then andu nimeguthie macamanie handu metie maendeleo maya deputy president anatuika ni areha Mount Kenya ni tuge atiriri. I think there's a different na mundu mucagure tani ni ngoda kuheana tandu no ile confusion andu kwa understand. One of the things leo Uhuru athiurukaga ri kwi promises ya mekire which we should follow those promises to the letter taguo ngono kwa kwenda ugire para yo na yakirwo tender 2016 ya Kiti Muronyo kumage thiolokia ndondori guthiginya mwezi 12 na ni unegenete muno horo wa bara yo negenete muno horo wa bara yo those are the issues he should carry his cross taunite ni ndaugire no wokire akiuga bara eno ri ni gwikirwo ki ni kanyokia ni gwikirwo ki rami tugika uguo gutiri undu uri wekeka gicoka giuka gwikinya ningi hingo election akiuga the same thing bara yo ndathondekirwo kuroka by election akiuga those are the issue ha nikyo ndauga ati o mundu na mutharaba wakwa gwika ati wa gukua tandu icio ri niwe waugire na hi nethite kundu kungi na kungi akiuga ati akiuga goguo agicoka ni njukitwo akiuga ati riri riu gutiri new project no anyita uguo MP no matuika frustrated nikiria augite we mwenyewe mbere ya andu ariku na agikambini akoragwo na andu ariku agacoka akauga gutiri new project ko ni kuga riu ri gutiri maendeleo make kate magiko makiendelea na mbere koguo ri o mundu ana cross yake ya gukua hena failure eho no horo akuga ati deputy I don't want to go deeper in this no de mutetina de thini wao ne juice system deputy president guthie kuri arathi na kuga atumitwo ni president kinaki I don't want to challenge anybody but I want to tell you there are some things which are there are not the truth. Deputy President is active for his own things which he is doing. Na ni atete munene wake muno. Ono muthe wongethi handu ni guthi wali horo wake wa media kandu kwali na waka meme ni ukwalia ona yiko tari mutume kana mutu mutume kana utari mutume those things are there depending no ndrenda guthondeka ritwa urenda guthondeka ritwa ryaku tau nawe na interest ya wena ki wena na ndungitika munene waku no ndumwe jwe wa Ruto niyo muno gutetera munene wake muno tando ona ria twari state house ria twari na PG ya mwisho na no wega ugekaida ku tauni inde thini wo horo ucio deputy president yugo yatiri giona mundu we na wisdom munene muno makiria ni kwari haro erekeirio nene muno oteno riwe koretwo andu mathie ku ya president kwenda kumuria ciuria na tauni weke na rimwe kumuria ciuria koragwo very rude very rude ona na turuma kunaga tume na tuthie yes ona agatura kiugo gya yes ona akiuga rimwe kiugo gya kinduire agicoka agitiga kiugo kiu no amenyo ithe ugaga akiuga kiugo kiu aikinyia nuthu ithe wo kwari horo wama kiugo kiu agitiga kinuthu kiugo gitiari kiega na kwari ara mithi na thongoria arariria na kwari ara mithi na Friday na kemara ageka atia agitangatha you see those things koguo ri no tuthikimo bure mutandu o mundu kuria ciaritwo ona inde marakara makwa detention ni ciakwa no ndenda kuga atiriri gutire kindu kiega ona utekwe mundu kindu ta kwaria ona mutumia waku ona wena thina ona utai na mbeca when you talk many things she understand na nego kula ona gutire na cukari na mutiga chiji ni ndathi niko kana cukari ndo gutire ki ni na bia gutire na mbeca people understand oro wa kwaria ni very important koguo ri he promises ici explanation cimwe makoma makrumurira na njuge atiriri
ni ndi kuna mahetia hege koyo gucemania abunge macemanirie. There's no problem. Gucemania kabya ingĩ icemanagia. No icemanagia na igathi igatwara ũhoro ũcio kwĩ mwene. Na mwene ka implement ũhoro ũrĩkũ? Ũhoro ũcio. Koguo ngũhopo no mararirie ri. Ni ũgũcoka implement waku nĩkĩ? Ni munene. But I want to tell you one thing. Itanarikia. Time is not our side. Time is not our side. Let me tell you, 4 years there is nothing we can implement. Kulingana na muliko twina guo today. Wa bathije na mundu matwe na muri. There is nothing we can implement. Iyo ni kuhaka bunda rangi, na mbura ura no igeka ate? No itika. Kiuria kiria ndina kio na ni gwenda o mundu acokie kiuria giki ri. Tondu turonire abunge na maseneta amwe kurari na andu 67 thiini wa mucemanio ucio. Thiini wa Mount Kenya region turi andu aingi muno na andu acio utarite nginyagia magavana naki. Gukorwo tutari na magavana thiini wa mucemanio ucio ri na magavana nio makiroragwo thikũ ici mari tario senior most after deputy president ru athi kwi governor ri gukorwo tutari na magavana thiini wa micemanio ucio ri ni urateanirie importance kana urito wa mucemanio ucio no ni kwenda mucokie thutha wa twambe tuthome message iria ciandikitwo thiini wa Facebook twanjiririe na message ya mundu ugwitwo Jemo Hudson hari uguo street ni ya Twitter akauga atirire abunge aitu ni mendire mbeca muno gukira Wanjiku maronire mahinda ni mathiete muno na matikona kanya 2022 maramenya megwatie mutongoria wa bururi matura mecuhagirira kacuri kare kamwe Kamau Henry 1 nake akauga atirire atongoria aria twe nao meciragia o uhoro wa nda ciao tu na agandika hau na capital letters meciragia o uhoro wa nda ciao ta guku Bushi Kinangop ne gute gutheri gutire barabara. Facebook Adimilo Kengori wa Magumu nake akauga atirire atongoria mangicokanirira na materete me hamwe gatagati ka bururi no igacire na njira nene muno ni undu wa urumwe wa atongoria no riu kuroneka no mundu arenda ngundi kuhurwo ngundi yanda Kimsir Masharia nake akauga atirire no tugie na uthii wa nambere kungikinyaniria ni makunyitana othe no kugie na uthii wa nambere kungikinyaniria ati ni makunyitana othe magacoka makahoya mutongoria wa bururi project iria mabatara gutigirira ni ciarikio ciothe matiekete uguo already. Bruno nake akauga atirire mwihoko wiho ni marutithanie wira hamwe na njurie atongoria aya agicigo giki kia Mount Kenya magerie guthingata muno President Uhuru acokia maendeleo na guku tondu kwaria ma turi atiganirie biu president ni atutigire kaundu turi muka ni atutigire kaundu turi muririkanaga nako ta super highway ya Mwai wa Kibaki. James Ikoge nake akauga atirire mangithie uguo marathie na mbere gucemania gutetia munene witu Uhuru twahota kugia na maendeleo mabarabara kuihura potholes cigana demu ateti aitu ni matete biu twe thutha wao kwanza muheshimiwa honorable wa Ngũnjiri ni turenda kuigua akiguruka ta hau kabere Mwaniki GBM akauga I agree with honorable Ngũnjiri. Those guys are just political brokers. I am more than a broker maria marathiete kuria Naivasha. Haya, mwaria wa njamba njithi Kenya nake akauga atiriri ha uhoro wa uteti abunge a Mount Kenya ni matete mwerekere na matingihota guteithia bururi na no ni matunogetie muno ni magatukora 2022 wira wao no rahana thabari itare na njira na bata. Mugai wa Kamau ateti aya ni eyedi augumania andu matari kihariro na matararumboyania na andu marothurwo ni bururi na mamenye ni magatukora 2022 80% matigacoka. Nake undaugite ritwa riake akauga atiriri atongoria ni mariganirwo ni uria tuokirire tene tariu he kware ya Olkarau ya heirwo andu na niyo irehaga mbia iria nyingi cia igoti riu ni guthie irathie. Haya uguo niguo urauga rucine ruru uhoro wakwa ndenda turikiririe na kuria no tene kamwire turikitie ri kwaga governors na ona andu amwe aria matathurirwo no ni moikaine ati ni andu meritwa ni andu megatu ni andu memaritwa maritu muno thiini wa ruriri rwitu ri
uguo ni kuratumire mucamanio uyu wage uritu uria ungirakorirwo wina guo kana uria urarongorerio ukorwo wina guo. Gwenda kwamba kuga undu wa mbere irari parliamentary group ya andu atongoria a Mount Kenya. Parliamentary group ni kumini andu aria me bunge na koguo magavana matire bunge magirete mucamo ungireta ni to atongoria ina wider scope no ukora hau niho magavana ni ungiragirire gwitwo we mucamanio ucio wa wider scope wahenga ni gutuma diganiro ni ndenda kuga bro ungetetwo we wider scope higwo magavana nacio angi mega tuna matithini wa bunge ni mangirokeire ho no eto parliamentary group kana PG na thini wa katiba ka Political Parties Act iyo ni aria me bunge no anyita na parliamentary group one tiagio ni gwikwa ati purpose letu ya andu a Mount Kenya every county na gero korwo ina parliamentary group PG yao ura macemanagia na county thini wa maundu ma kiama magero korwo mena chairman wa na group PG chairman wa Kiambu PG meka ta bunge na ikuru magashira maundu mao ona mbere makinte kwari uhoro wa Mount Kenya no nduri ongi gwenda gucoka hau wa gweta uhoro wa magavana no uhoro wa andu angi atongoria ona korwo ti athure pathu ora ithe turi atongoria no korwo ti athure turona followings na tuna influence thini wa kura tumite ni wanyita joke kaundu ge thutha gucokira kiuria giaku after 2017 elections Kimani wa Ngonjiri ni ukuririkana ni twathire Sagana State Lodge. President Netanyahu Sagana State Lodge after 2017 githurano ageta atongoria othe a Mount Kenya ndikana na ikuru ni yokire ndigiririkana a Mount Kenya na twari kuithuothe nginya contact ya buginya akafogo na ari angi andu athure na maragwire actually twari maraingirire na aspirants na tukihena terms ara maraingiri na timu kuanguka twari kuithuothe na muthenyo ucio ni kwaririo maundu mafata muno ma Mount Kenya mundu witago igathe akiruga makari horo wa kahua no remi wa kahua thini wa Mount Kenya mundu rioge mwena uri ongi ta mundu gito governor wa Meru etagwo atia Kiraitu na akiruga makire maundu mengi na kuo uguo na ginya ona murta kafogo akiruga mana akiugo ri ugire ni wanyita na tukiro tumeja ni mutongoria wa bururi tuikara in counties na tushire maundu maitu na tumutware andu rata counties ya Mount Kenya twathura maturugamirire mamukinyagirie uhoro no thine wa guthura kuri andu mathuranire ri na hani ndira gucokira kiuria giaku ri ni gwathuriro andu amwe matari athure thine wa bunge icio ta Kiambu timu kuanguka mari andu aingi muno tondu makire andu aingi muno kuri ara magithuritwo ri ni gwanda kwari hora maite gwitigira ri ni maugire ithe tukakugamira ne kafogo tondu timu kuanguka mwenzetu na wabunge ara athure ri na uri magithire na ari athure na koguo ni kwahanire ugo thini wa Mount Kenya region na koguo undu ucio president etanite na gacungirira wega atwaragirwo mabatari ni wagire guthie handu tondu thutha ucio abunge ni mamwirire na ndiraconoka ngiuga uguo ni mamwirire uratukira gututukania na andu magwite niki kuni gutwagira bata kuni gutwagira kiene na magithie State House na makinege na muno ni gutukania na andu magwite koguo riu ri abunge ri mena powers ri cia guthini bacania tondu ni andu athure ni wanyita koguo ni meko need mamenye ati ndungihota gutongoria weika tondu ndungihota kuraga dawa na kiara kiki na kiara nduga tiri ndungu tondu no mathano mathigithiete ni ndiretikania na andu na moiga President Kenyatta ni wa bururi no ndiraregana nao ithu tugithura Uhuru tutiathuraga president wa bururi uthura mundu witu twathurire mundu witu tondu ko twathura president wa bururi ni marugamaga ingi twamuthurire tondu aciaritwo gwitu akongera gwitu agatwarithia tiri gwitu ageka nyororoka gwitu akaria nyeni citu na thumu wa mai ma ng'ombe citu iria cikuritio na mboga tondu ni imwe witu na tugitiga aria mari kuo aitu the president this is my advice ni atige kuona mu Kenya hindi ria kura milioni 6 milioni 4 ciaumire gikuyu-ini ambe one atiriri aya ni andu akwa
na tigane yo ndingetwikire ki president rĩa semanagia na andũ mumia cutinegenaga na tutitoiga ndũgacemanie nao wĩ mũgĩkũyũ rĩa semanagia na andũ akũu ndũgacemanie nao rĩa semanagia na Jaruo tutimwĩraga ndũgacemanie nao rĩa semanagia na Ikamba rĩ tutithomũkania no nĩ tũrenda kuga atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũngĩcemania niĩ ũmũthĩ ũngĩcemania na mũirĩtu Nairobi ĩno ndĩmũrie hey hi mambo you beautiful what's your name ajĩra Viola ajĩra Brenda ajĩra Jane niĩ ndiriguaga na matũhinga mũno wĩtagwo atĩa ajĩra Wanjirũ Wambũi wacheke ngakena tigai kuigua mwena hinya gukorwo muri agikuyu people are getting ashamed of being Kikuyus muthamaki witu ndakagwa magerio-ini magukorwo ati gikuyu giokira andu makaruta hia gikuyu giacemania makaruta hia nacemania na gikuyu ake na hano wega ndikimatetero na ngimahuraga bunge itu muthamaki witu ni wega acemania na gikuyu amete either ni Sagana kana ni State House kana ni Nyeri kana ni Meru amere atiriri andu aitu mumenya niĩ rĩ nĩ tũfikire tũroranirie githĩ mũtiathurire nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ mũkwenda atĩa aikare nao arie nao mamwĩitũrũrĩre nĩguo ĩto no ndigwĩciria no mathiĩ kũmũhũra ngundi no tigĩthiĩ kũmũruma na aikare hau arie nao maiguane ũndũ wa mũico ndũngũ andũ aya marathiĩte Naivasha rĩ ũkĩũria rĩ na no wega njĩtĩkanie nake rĩ matirathiĩte me PG koguo nĩ maregie gwĩta magavana mau nĩ maregie gwĩta ma speaker twarie atiriri uhoro wa kirima-inĩ gitu ri utongoria witu ri uhana atia to ti PG lazima ni PG etagwo ni mutongoria wa kiama exactly turikirie mheshimiwa ukimika comment yake reka tuge atiriri one of the things I need to say the truth and the fact which is there ngoretwo ndi bunge miaka 5 na riu ningi ndira acagurirwo njoke okuo 5 years uhuru na twira twicemanagia na inyue na tukaheo maritwa na ngurubu na twicemanagia na inyi counties iya nema koguo ri cani ona ukiuga ati mwacagurirwo andu kuga ati mwacoka macemania uhuru ri the problem is not MP he cannot see you. He cannot see you. He has not that time. Kiuke heo ndari. Kiuke heo geo ikara thi na andu ucemania when that one he doesn't have at all. Twali oroama. Second, uhuru angigwa nie na ni turarwa. Nie nawe. We murata na ndi murata wakwa. Ndagitwamura. Ndagitwamura haro. Mweherere muri ri. Ndagitwamura haro. Kiu ni ugo niguo hana ati udu wake. Ni uri aciari? Aciaritwo. Second, abunge ukura ugari gucemania ri I have no problem and it is good although it is late so gire ko tugisemania kaingi wakiriri twina issues waigwa makenega no guo ri ni pressure mena ko na issues tagu ngarora ri gikomba ni thiru completely uratwikire kwi indo yeri hago guku contraband indo icio ciothe ri andu aitu ni kwendio marendio migunda na title deeds ciao container makiria ya milioni 1 chipot ni ngure na andu makagura na makahutukirio Kenya Bill of Standard ni restructure kure indo iragurwo na ni restructure yago kwindo igikinya ni iguretwo na igathimwo na igatonya no riu ri structure no yagustuka gore mwe kuga atiriri indo ici ni ndahinga kuma umuthi na already ni ciukite zichomwe icinwo na ni ciikitete na ni ciukite ikonekana we agitongoria horo riku na indo icio ciothe pia cio ni ya mugiku ni ya mugiku umuthi wa ndo ni kwendio marendio title migunda yao this a big problem na icio nicio nginya we mwenye ukorwo akimenya umuthi uri atongoria horo akumomora nyumba nyumba ya tukani kumomorwo arakiria songo mwaki mwega arathia recoka ri wararĩria ri kamba-ini gikuyu umuthi uyu uri nyumba yathi gekirwo arama ati ni iguthario ti njega mweko akebanga ndena muteteri agatwara mbeca ki ure ciagirire so we have problem we have issues Nduthie kuwa uti na issues. Kogo mucemania mwarie. Ni thengio. Issues ici kuwa. But it is too late. Ni thengio mucibwa. Ni thengio chania. Asante sana ndio akoroka. Mugeithanie kwanyu o mundu kuria umite.